Kiona wirutiri wa Kenya kunyita itemi uhandi-ini wa miti gukinyiria kioneki gia thirikari gia kwambatiria gicunji kia mititu kuma gicunji kia 8.8 harĩ igana nginya gicunji kia 30 harĩ igana gukinyiria mwaka wa 2032 kironekana guturura. Ndeto ĩno ĩyumĩrĩte hĩndĩ ya igongona rĩa kũrugũria riboti ĩgiĩ mĩtitũ bũrũri-inĩ rĩrĩa rĩtongoririo nĩ minista wa mĩtitũ na marĩa matũrigicĩirie Aden Duale, ĩrĩa yonanĩtie ũthũkangia na wanangi wa mĩtitũ na njĩra nene. Through the forest ecosystem landscape restoration strategy, we have committed to restoring 10.6 million hectares of degraded forest land by the year 2032. Riboti ĩno ĩhithũrĩtie makĩria ma eka 30,000 cia mĩtitũ nĩ cianangagwo oro mwaka, ĩrĩa nĩ mĩtĩ mirioni 30 ĩgĩtemwo mũgarũ na watho kũhĩtũkĩra ũhahami wa mĩgũnda ya mĩtitũ, ũrĩmi, ũrĩithia wa mahiũ na tũtambi na tũrũgi gatagatĩ ga ciĩko ingĩ cia mũndũ. 12,000 hectares are lost annually because of various factors including agriculture, illegal logging and other land use changes. Duale ahithũrĩtie kwa ihinda rĩrĩ bũrũri ũrĩ na mĩtĩ mirioni 370 ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũgethwo. Forests are public assets. They are not individual assets. They are public assets. And once it's a public asset, it must be sold, it must be dealt with in accordance with the law. No kaingĩ ĩkoretwo ĩkĩgethwo mũgarũ na watho nĩ tũrĩa nĩ merĩu akĩrutĩra rũhonge rwa kũramata mĩtitũ KFS mũkana. 150,000 hectares of our commercial forest can only be sold and is provided for and is an asset available to Kenyan businesses in the timber industry. But it can never be sold. KFS cannot sell those commercial assets, public assets, outside the law. Wanangi wa mĩtitũ ningĩ umanĩte na gũtuthũka kwa mĩaki mahinda kwa mahinda mĩeri-inĩ ya Dithemba na Februari hĩndĩ ĩrĩa gũtakoragwo na mbura, ĩgĩcũngĩrĩrio nĩ agethi a ũkĩ na arĩithia gũcina ithaka magĩeterera nyeki ĩmereta mwaka mũhĩtũku kũrĩa kwarĩ na mĩaki 778. We have a Kenya National Forest Monitoring System which provides real-time data and information on cover and health. We have also engaged, we have already acquired drones, we have acquired licenses. We have acquired, including the insurance. We are now able to fly drones for purposes of monitoring. Nĩ wanangi ũyũ thirikari nĩ ĩtanyĩte kũhanda mĩtĩ bilioni 15 gũkinyeria mwaka wa 2032. Kameme TV ĩgĩkũhe ũhoro gĩtaũ wa Wanjikũ.